ni na nikio turagarwa githomo riu twagira haria basari ni moroni ura ndiramwirire basari ya wa matangi tiago conorithia andu basari itu riu ni akuheithia mundu gitio turaigire cekire murakuire haria ni moyoneire gutire mundu turahe ceki ya mwana ona uriku inyihire 5,000 aciari othe na ndiramwirire ni ndirathondekire fomu icio ingi ndari nacio nafu ni ekuoya fomu icio nigetha ningianjie kumwandikithia tugikinyia riu ningi mweri wa gatano tuyoka kugira ningi ceki turaheana maita 5 mwaka umwe koguo muciari we na ciana 5 wandikirwo ni thirikari ya county basari ya 25 mwaka umwe ni turathie wega tene githe mutiraheagwo 5,000 na 2,000 na waheo ya mwana umwe na we muciari wa ciana 4 wiciarire na mwiri waku na muthuri waku kana tigwa andu aitu ini ugacoka ukeragwo haha ati waheo imwe ugoka mwaka uyu ungi uragie mundu kana yangi ni kuingata kana ni kuiya kana tigwa turaturaga na maroni ma bithi ni turathondeka horo wa basari turarikanira nafu mukamuonia mwana wa single mother na single father mwamuonia ni woyu uria wi boarding acio ndiroigire mwanyonia nafu arehe boarding basari yake ni 10,000 na tutiracira nigetha ucio athie guthoma kana thoma Nyahururu kana ku ndakaica bathi aingatitwo cukuru ni turathie wega turaiga mwana wa Ngoriai mwana utari nyina na ithe wa ndigwa muonia nafu ni woyu agithie form 1 kana form 2 ucio ndirahe scholarship ndimuthomithie nginya riki university eno kia bugithe ndiragaruruka ini maya matawa muona tuoka kugwatia haha matawa maya maraturaga me maheni mandu ndaiga ndingwikira matawa ma solar kwambiriirio bara arekira matawa ma solar arekira make tondu kwi mikorere iratuire riagira guku Kiambu inywe ni muyi wathie na guku kiubira barabara urakoraga matawa magwatite muthenya thaa thita cia muthenya barigici kana tiguo ndatonya wa vicio ya governor andu athamanda mumenye na rikio njiraga andu a Kiambu ni ringi ndiuragia riu ni mathabu mana kuma andu mareka ni makugwa kana ni makuiya kana ni maki utare ati ngitonya wa vicio ndirakorire bill mbeca cianywira munengeranaga bill ya thitima irarihagwo milioni 700 o mwaka 700 na moigo ciarihwo bill milioni 700 ino ni othamanda barabara uragie ni barabara ciina bata kana ni kuriha bill cia thitima wathie kuri athungu aria matukombagira mbeca ciratuika iragura matawa muthungu mwenyewe mwene bia gwake ndangikira tawa wa bill ekiraga uyu wa solar wathie South Africa kwao mekiraga ma solar nigetha mahonokie mbeca ciao marutire andu mawira maria magirire na nie ndiroiga riu ni twagarura Kiambu onacio mageragia kuhura ati tondu mena matawa magurite makaiga stock marenda guka gwikira o maria maratuire mekiraga ma bill ndoiga gutire tawo ngi wa kurihirwo bill twekira maya turekira tawo uria murona urekirwo hau twarigia kumagotia mothe wona twekira matawa maya ucio tawa ndwendaga mundu ra uhutia thinashara na nuthu hwaini niguo wigwatagia thinashara na nuthu rucini ukehoria ucio tawa wina guarantee ya miaka 10 mundu ndakana haici haria kiuga ati athi guthondeka tawa wona warikia gwikirwo tigana naguo miaka 10 ugutora wakanaga we weke ithabu ihuthu we meciria milioni 700 o mwaka miaka 10 na ndio kana mbona nyita ithabu ria milioni 700 milioni 700 ni kuuga atiriri ati oro muthenya ri bill irarehwo milioni 1,900 o muthenya we uri icio ni mbeca ni basari cigana icio cia ciana no itarike ithe ti wira muingi ithe ti mbeca cingiruta wira munene nikio na turagaruria mau matawa turekira na tutinarikia matura maria matari na matawa guku Siguna yothe naftari nio turekira maya mweri wa gatatu riu ningi tukirikiria twina round 2 tucoke tuthie tukihutia mweri wa gatano ukirikira twikira round 3 wathie Siguna riu andu marutaga wira wa gucaria nduma tuha andu aitu tondu ndima gutire handu hena gutire handu hatari na matawa kaundu karia tugucoka tuthondeke ni uhoro wa mathibitari maitu na ni muya andu aitu ha ni turarikanira na naftari turambiriirie kuria thibitari witu uyu wa haria Gicuru na mundu angigara Gicuru tha ici ni ukuona thibitari wi iguru nigetha mundu wa Siguna utiga gutwika ati wenda guthi guthondekwo handu wina murimu wa guthinjwo kana wa handu gukoma thibitari ati no wohire thavari uthie kuria Lironi ka uthie kuria Tigoni kana uthie Kiambu kana uthie kundu kungi kana uthie thibitari ya kurihwo nikio ndirakire thibitari iyo ni njega ina itanda 36 itanda 26 ni cia tumia
10 nĩ cia rũme na hena cia twana. Ĩyo thibitarĩ tũrekĩra nginya macini cia gũthima andũ x-ray na maũndũ marĩa mangĩ kũhũrwo mbica. Tũcoke twĩkĩre laboratory ya gũthimwo maũndũ mothe marĩa magĩrĩire nĩgetha thibitarĩ itũ yagĩrĩre. Na nĩ ndĩrandĩkire mandagĩtarĩ mawĩra na wĩra ũcio nĩguo ndĩraruta kũrĩkĩrĩria kwandĩka mandagĩtarĩ nĩgetha nao wathiĩ hau ũgakora he ndagĩtarĩ. Tũnine naguo wĩra ũcio na gũkanja mĩkorere yatũraga kũrĩa ya kũiya ndawa cia mũingĩ kana tiguo andũ aitũ nĩgetha kwagĩre. Thibitarĩ haha githĩ tũtigũgĩthondeka tũtigũka wega. Nĩ nderire Naftali ĩno thibitarĩ haha Kerwa ngĩrĩkia ĩrĩa ĩno ya Kerwa nayo ndĩramĩhaicia ngathĩ ĩkorwo ĩ thibitarĩ njega oro nayo. Ya Kerwa nayo ndĩramĩambatia ngathĩ ĩkorwo ĩ thibitarĩ mwega. Wĩna nginya laboratory naguo, wĩna kamini theater atĩ mũndũ wa kũgonyoka kũgũrũ wa joint athuri mũndũ rĩrĩa mũthiori warehe thĩna ũgathiĩ ũkahũrwo mbica hau no goka mũciĩ kana tiguo. Ĩni rĩu kwoguo ithuĩ tũrathondeka wĩra mwega wa gũtura kaunti ĩno itũ yagĩre. Barabara ĩno twerwo nĩ nafu kuma haha tũrĩ ona tũtikũnina ciumia 2 atarĩ na macini. Anjie gũtura barabara. Ature barabara. Leo niye wewe ukanjita wona wanoga nĩ gũtura ũnjĩre ũkarĩugĩre macini ciaku nĩgetha rĩu nenyu mũgĩtigwo mũikaire wega. Warĩkia ici tonya gũkũ nginya tũbara tũtũngĩ na kũrĩa nginya kwagĩre. Eno kaunti ya Kiambu nĩ mũraigua gũgĩtangathwo na niĩ ndiĩraga andũ atĩ niĩ mbeca andũ nĩ mũrandora wega hihi. Mbeca ndĩ nacio nĩ twanyitana. Mbeca ndĩ nacio ti cia kũhoya na ti cia gũkomba. Cianyu cia kũramata na kũrega nacio. Twĩ hamwe. Mbeca twĩ nacio cia wĩra cia kũheana basarĩ cia gwĩka maũndũ maya mangĩ gũtirĩ mũndũ tũrahoya mbeca citũ ciĩ kũrĩa cia kaunti-inĩ na cabiĩ handũ harĩkũ. Rĩu niĩ ndĩmeraga mũnume mũthiĩ mũthiĩre kũrĩa nginya kũrĩa nene mũthiĩ mũhenanie mũbange mĩbango kinya mũgatwaraga riboti cia maheni borithi atĩ nĩgetha nyitwo. No cabia mũikari wa Kiambu harĩa tũigaga indo cia mũndũ wa Kiambu ndikarekia. Ngamũcokeria mwaka wa 2027 na njoke na report form yakwa ndĩmũrie nĩ ndĩrakire mathibitarĩ, nĩ tũrathondekire maũndũ maitũ, nĩ twakĩte barabara, nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa mangĩ. Muona nĩ tũrutĩte wĩra mwega. Harĩ ithabu rĩu tu rĩa wĩra mwega mũgatũhe wĩra rĩngĩ. Githĩ tiguo? Ndĩrerire Naftali ithuĩ gũkũ ĩno cigũna. Ithuĩ tũtigoka gũkũ twĩna marori ma kũina. Tũtigoka gũkũ atĩ na andũ kũina nyĩmbo tũtwĩkĩrĩte makobia marĩa maraihu mekeragwo njoya gũkũ mĩena-inĩ mũkĩinagĩra andũ gũkũ atĩ na indo cia ifunga macho atĩ nĩgetha mũheo kura. Gũkũ Naftali 2027 ndikanakuone gũkũ kuĩte atĩ merĩ me mabunje. Gũkũ tũroka kũhoya kura. Tũroka kũhoya kura na kaunti ya wĩra tũrutĩte kana tiguo andũ aitũ. Nĩgetha tũkamuonia ĩno report form mũkaiga mũndũ ũyũ ararutire wĩra ũyũ na tũingate mĩkoreno ya maheni. Yũkaga gũkũ gũtũinĩra haha nĩ mũrainĩrwo rĩu thaa ici kwĩ mũndũ ũramũinĩra. Na hĩndĩ ĩyo nyĩmbo itũraga kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ kana tiguo andũ aitũ. Ũkona mũndũ nĩeyũkithia gũkũ na twa merĩ kuma rĩrĩa mũndũ athurirwo na agĩthiĩ thaa ici mũrĩaga mau merĩ. Rĩu andũ matiga gũtũkuaga ta twĩ irimũ kana tiguo. Nĩkĩo ndĩroigire andũ mũndũ amenye Kiambu nĩ tũgarũrĩte rĩu. Na nĩkĩo ndĩroigire andũ mareciria twa matangi nĩ gũkĩga kĩgĩte. Ndĩramerire ona siasa ici cirahũrwo tũtirahũra Kiambu rĩu kana tiguo andũ aitũ. Ambai mũtũrekarekie hanini mwambe mũtũhe space kana tiguo. Twambe tũgarũre maũndũ maitũ mũkaga mũgatwĩra maũndũ mũgatwĩra ng'ano mũkabuĩria mwabuĩria mũgatũtiga thĩna-inĩ kana tiguo. Na mwacoka mũtũtiga hũra siasa mwĩkĩo magacoka matũhuhĩre biringi 2027 ya gũcoka kĩharo. Ũkiuma gwaku nyũmba gũtirĩ nginya gĩa kũrĩa. Ndĩmoria andũ a Thamanda akũrũ gũkũ nĩ mahetwo mbeca cia akũrũ. Na kũrĩa kũngĩ nĩ kũhe andũ maraheo mbeca akũrũ. Wathiĩ warora kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩ gwakwo kũrakwo na maũndũ marĩa mangĩ. No ithuĩ gũkũ twererwo siasa tiga siasa ũrĩa nĩ herio ũrĩa nĩ mũru nĩgetha matũhinge maitho. Ndĩramerire mũcerie irimũ tafuteni wajinga no Kiambu gũtirĩ irimũ. Mũtikonage tũhunyũkĩte gũkũ Thamanda mũgeciraga atĩ hakiri nĩ hunyũku kana nĩ hunyũku. Na ndĩramerire gũtirĩ mũndũ ũrakomberwo kanua nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gwakinyia hĩndĩ ya kwaria nĩ tũkaria kana tũtikaria. Tuko na mdomo ya kuongea tutaongea. No thaa ici kĩrĩa andũ arĩa angĩ maranengerwo tũnengerwo ona ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya kana tiguo. Maũndũ mothiĩ wa na mbere ona ithuĩ tũnengerwo.
Totiga guikago haria kando tutire tuigitwo hugururi-ini riu na ithuĩ twĩ mainstream twĩrũĩ thĩinĩ kana tiguo hatukubali tena. Koguo nie kiria ngũmũria andũ a Thamanda mũtũnyite mbaru na ikinya riu rimwe tu ati andũ a gũtũrehera siasa thaa ici cia ũrimũ tũtigwĩtĩkĩra kana tiguo. Na mareke twambe tũthondeke matũra, twathondeka matũra 2027 tuko pamoja. Na ndiramera tiga ũguo marona tukĩgĩte ati tũrĩ andũ akĩgu haria tukaruta ndamogo haria tukaigĩrĩra onao nĩ magakena, nĩ mageciria rĩa kerĩ makoragia tũracoraga meko kana tiguo. Na ithuĩ tũtiũthaga ya kũgwa, nĩ tũthaga ya kũgwa haria tukaigĩrĩra ya kũrĩa magatũragia o mekũgera hato nĩ ithuĩ tũkameraga ũrĩa tũcorete kana tiguo andũ aitũ. Sawa, asante sana, tukĩrĩkanĩre tũgwatie tawa haha tũrĩ maũndũ maitũ nĩ mega tondũ rĩu haha twĩna naf na wakĩigua akiuga atĩ ndaigua mwacokia na hinya ma atĩ kamũtu nĩ karathirire. Atĩrĩrĩ o mũthenya ona tũkĩrĩte thikũ ithatũ tũraiha kĩanda haha mwende kuga negathiru piu tuti gatiraraga karukagwo muthenya ucio riu muthe naguo nĩ tũgũkĩbangana nĩgetha rĩrĩ no na nyimbo akĩhũraga ithabu rĩega tarĩu ngomwe majirani merĩrĩ na mũndũ nĩ akuĩte kamwe rĩ mũgathiĩ mũkagũtha kamwe muthenya ucio. Na inyuĩ jeshi ya gũkũ Thamanda tubange na Naftali ngĩũka gũkũ kũrehe nĩ ndĩramwĩrire ngĩrehe fertilizer na mbembe nĩ ndĩramũrehera tũkũrwe na mũtikana tũgũithie nĩ twĩ hamwe andũ aitũ oma bwana ndamũnengera tũkũrwe ma mũnyitithanie ngone andũ atano mũtũige mũheage ngũrwe icio irio thutha wa mwaka ũmwe inyuĩ mũkanjokeria mũnjĩrĩra mũhiana mwaka ũmwe ũrĩkoraga ngũrwe ciaku mũnyitanĩte iciarĩte ngũrwe kĩbaũ andũ a Farmers Choice marĩrũgamaga haha twĩ hamwe andũ aitũ magĩcaria na ndĩrakwĩra ngũrwe ĩkĩgũtha mwaka ũguo mwaka kũigĩrĩra ratiri-inĩ ũguo nĩ 40 na 45 ũnjĩre kana mũndũ ũcio ndarĩ mbere kana ndarĩ mbere na ngũrwe ti mbũri cia gũtwaragwo rũru ĩikaraga harĩa ũmĩhingĩrĩte kiugũ kana tiguo na ĩrĩaga makoro na indo iria ciothe itarendekana kana tiguo na ũgacoka ũkehagia na maũndũ marĩa magĩrĩire rĩu koguo atumia magĩkenia na tũcui twao na matumbĩ na inyuĩ jeshi na tũkũrwe twanyu tiguo na athuri ona inyuĩ twĩ na tũkũrwe na nĩ ngarehe mĩkorobia twĩ hamwe mĩkorobia mwenje kũhanda mĩkorobia nĩ tondũ nayo mĩkorobia gavana nĩ arakire kĩganda nĩ kũrĩka kĩrarĩka gĩa kũgũra mĩkorobia ya andũ a Kiambu na mũkorobia wa Kiambu ndũrendagĩrio broker ũrĩa oyagwo nĩ county twĩ na thothaitĩ njega ikorobia rĩmwe rĩonaga rĩgĩkinya ciringi 30 twĩ hamwe ũrĩa muonanaga andũ a Mũrang'a marathiĩte mbere mũno na makorobia mao marokaga kũgũra maitũ ciringi 7 na 10 magacoka magathi kwendia ciringi 25 na 30 rĩu tũtirendia rĩngĩ nĩ tũrebangire twĩ hamwe andũ aitũ ithe kaunti ya Kiambu ndĩrathiĩ wega nĩ mũgũtũnyitĩrĩra niĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũthondeka ĩno kaunti na tũtakuwa sawa Ngai witũ ndakĩmwĩke wega na mũrathime mũreke twagwatia tawa ũrĩa harĩa tũcoke tũmũnjĩrĩra tũgũkĩbangana haha no nga tũgũkĩrigwo nĩ ithabu rĩu tũgwatie tawa ũrĩa twarĩkana twagwatia matawa maya tũtanathi kũgwatia thinacara na nuthu nĩguo gwataga thinacara na nuthu cia rũcinĩ ũkehoria ũrĩa tũgwĩkĩra oni tu wĩ icara hwainĩ nĩ mũkũona megwakana na nĩ mega matawa maya Mungu wabariki na inyuĩ jeshi muona mũndũ haicĩte harĩa igũrũ mũgaciurũria na mahiga tondũ kwĩ mĩkora ya kũiya matawa ya gũthi kwendia Nairobi twĩ hamwe andũ aitũ mũndũ ahaica harĩa igũrũ weka chini kana ti andũ aitũ nĩtũkĩgwatia itawa tũcoke tũbangane haha thaa ici Mungu wabariki. Asante sana Your Excellency. Sisi wote tupande hivi juu, tuende sisi hivi wote juu, tuende kawashe taa. Hizi taa ambazo His Excellency the Governor anatuwekea ni taa ambazo zinatusaidia sana si wana Kiambu kwa sababu zinazidi kuimarisha ekonomi yetu kama wana Kiambu. DJ nipatie muziki kidogo. Haya. Tunasema kwamba making Kiambu great again. Haya.
Haya, cheza kidogo wakati tunapanda panda. Cheza kidogo. Haya, tukifika sisi wote tutahesabu from 10, 9, 8 hivyo. By the time ifike 1 tutakuwa tuko sawa na inawaka. Okay. Unasimama wapi? Jipange bali unaishika. Haya, karibu sana. Karibu sana. Haya. DJ shikilia. DJ shikilia. Nataka sisi wote tujipange ili governor tutahesabu sisi wote kwa pamoja from 10, 9 hivyo. By the time ifike 1 tukua tumeangalia juu, hiyo taa inawaka, ishara ya kwamba taa zote ambazo ziko huku Sigona zimewaka. Are you ready? Amen. Are you ready? Aya, gab. Aweze kutufungia kwa sala. Akitufungia kwa sala niweze kuwapanga. Asante. Reke itohoe. Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho kwa indo wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ngavana witũ ekoronchaga matawa maya Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arutĩte, tondũ nĩ tuonete wĩra ũrĩa arutĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twamũthurire. Na nĩ tũkwenda ona mahinda maya mũthamaki mwega arĩkĩrĩria wĩra ũyũ Ngai, nĩ tondũ tiguo mũico waguo. Tuthiĩ na mbere na kũmũteithĩrĩria Jehova Ngai, nĩgetha maũndũ marĩa mothe abangĩte ona tugundĩte igũrũ rĩa aikari a Kiambu Mwathani makinyanĩre ta ũrĩa merirĩria ma ngoro yake matariĩ, ona ta ũrĩa merirĩria ma ngoro citũ matariĩ. Nĩ twakũrathima na twagũtĩĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmũhe hinya, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmũhe wendo, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmũhe ũhoti ona ũngĩ mũthamaki mwega, nĩgetha ahote gũtwarithia mbere Kiambu, tondũ nĩ tuonete maũndũ marĩa mekĩkĩte Mwathani, na nĩ tũratanya no ũgũthiĩ na mbere ũgĩkaga maũndũ manene kũgerera kũrĩ ngavana witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukwenda kũrathimithia arĩa mararuta wĩra hamwe nake, timu yothe ĩrĩa ĩraruta wĩra ĩnyitanĩre hamwe nake nĩ tondũ wa ũthii wa na mbere wa Kiambu. Nĩ twamahotha moko-inĩ maku Ngai, twakwĩhoya mũmenyagĩrĩre na ũmagitagĩre meciria-inĩ mao na mawĩra-inĩ mao Ngai, ona mĩtũgũnda-inĩ mao mũthamaki mwega. Ithe nĩ tweherania na ũrĩa mũũru ũrĩa ũgũka nĩgetha mahe meciria marĩa matagĩrĩire, ona tũgunde maũndũ marĩa matagĩrĩire igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Nĩ twameramithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na twiga aya nĩ arathime Mwathani, twiga aya nĩ megũthiĩ na mbere, twiga aya nĩ megũkinyũkithia ikinya rĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarĩkĩrĩria wĩra ũrĩa tũkũbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe witũ nĩ tũkwenda kumagara, nĩ twakũhoya twarane hamwe na ithuĩ, ona twarane hamwe na ngavana, tũtwarane na andũ aya megũkĩte hamwe nao. Mũthamaki mwega no watũhe ihinda rĩngĩ rĩa kũgomana hamwe nĩ tondũ wa witness na mbere, no tũgagũtĩĩa Ngai na gũgũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ. Twahoya ona twacokia ngatho ithuothe tuge amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Wazee wote wakuje hapa kwa taa, akina mama wote wabaki hapo chini, akina baba wote na vijana